Twacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ. Rĩu tũrikĩre thĩinĩ wa taũkĩrwo. Ũrĩ mũteti kana nĩũĩ mũndũ ũreciria gũkorwo akĩanjĩrĩria kĩama gĩa ũteti gũkũ bũrũri-inĩ, he maũndũ merĩ ma bata. Wa mbere, etha ciringi 600,000 nĩgetha ũhote kwandĩkithia kĩama kĩu gĩaku kĩerũ, ũkĩhe rĩtwa na rũri rũtarĩ kuo, rũtarĩ thĩinĩ wa kĩama kĩngĩ oro gĩothe. Na wona kĩama kĩu gĩaku wagĩthondeka, gĩgũkorwo kĩrĩ kĩama kĩa 98 igũrũ rĩa ciama 97 iria irĩ kuo gũkũ bũrũri-inĩ. Watho wa gatiba wathondekirwo mwaka wa 2011 waheire wabici ya wandĩkithia wa ciama rũtha rwa kwandĩkithia ciama cierũ. Kĩndũ kĩrĩa gĩa kerĩ ũkũbatara nĩ gatiba ga kĩama kĩrĩa ũrenda kwandĩkithia, mawatho marĩa mothe marũgamĩrĩire kĩama gĩkĩ, mũndũ akĩingĩra kana akiuma thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩhingia maũndũ marĩkũ, ahotani magĩrĩirwo gũkorwo makĩrutaga mbeca cigana atĩa o mweri o mweri ĩrĩ ta njĩra ya gũkũria kĩama gĩkĩ, nĩ gatagatĩ ka maũndũ mangĩ matiganĩte. Ithurano itabanagio na njĩra ĩtariĩ atĩa, maita maigana harĩ mwaka, ũtongoria ũrĩa thiũrũrũkanaga maita maigana harĩ mwaka. Kau nĩ gatiba ga kĩama, no nginya gakorwo ho. Ũndũ ũcio ũngĩ, no nginya kĩama kĩu gĩkorwo na amemba matanyihĩire 1,000 thĩinĩ wa nuthu cia kaunti iria irĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nuthu ya kaunti nĩ 24, tondũ kaunti ciothe nĩ 47. Amemba aya no nginya maume icigo ngũrani na makorwo matukanĩte marĩ arũme na atumia. Haha tũrauga maume icigo ngũrani nĩkĩ? Gatiba ya mwaka wa 2010 nĩ ugire kĩndũ kĩrĩa gĩothe kana wabici oro yothe, gĩkundi oro gĩothe kana kĩama oro gĩothe kĩhutanĩtie na mũingĩ kana gũtungatĩra mũingĩ no nginya gĩkorwo gĩkĩiganania harĩ ũhoro wĩgiĩ kabira itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Arĩa marĩ na mawathe makorwo na mweke wao, andũ ethĩ makorwo na mweke wao, na arũme na atumia makorwo magĩkuhĩrĩria kũiganana. Ũguo amemba a kĩama kĩrĩa ũrenda kwandĩkithia kana ciama iria ciandĩkithĩtio, mawatho maya no nginya makorwo makĩrũmĩrĩrwo. Ningĩ ũtongoria wa kĩama kĩu rĩ, onaguo no nginya ũkorwo ũkĩrongoreria andũ maumĩte icigo-inĩ irĩkũ, na no nginya onao makorwo maumĩte icigo-inĩ itiganĩte, ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra kabira nyingĩ bũrũri-inĩ ta ũrĩa kwahotekeka nĩ ciakorwo irĩ thĩinĩ wa ũtongoria. Ningĩ ririkana nĩ twagweta hau ha arũme na atumia, hatigakorwo harĩ arũme nĩ makĩrĩtie gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ 3 harĩ arĩa maratongoria kĩama kĩu, marĩ arũme kana marĩ atumia. Ũtongoria wa kĩama rĩ, naguo no nginya ũkorwo na mĩtugo mĩigĩrĩrĩku. Tukĩaria ũhoro wa mĩtugo mĩigĩrĩrĩku, ateti makĩaria, mawakiri, athathaũri maũndũ megiĩ ũteti nĩ makoragwo makĩgweta watho wa gatiba, chapter 6 ĩrĩa yarĩrĩirie ũhoro wa mĩtugo ya maabithaa a ũtungata wa mũingĩ. Watho ũcio ugĩte mũndũ angĩko kana mũteti oro wothe angĩkorwo atarĩ na mĩtugo mĩigĩrĩrĩku na gũkorwo na ũira mũiganu wa kuonania nĩ agararĩte watho ũyũ wa mĩtugo mĩigĩrĩrĩku, no eherio gĩturwa-inĩ gĩake na agirio gũkahũranĩra gĩturwa kana wabici oro yothe ya ũtungata wa mũingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Kĩũria kĩnene nĩ, watho ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũkoragwo ũkĩrũmĩrĩrwo, atĩ mũteti kana mũtongoria oro wothe wanyitĩkana na mahĩtia ma gũkorwo na mĩtugo mĩũru, mĩtugo ĩtaratwarana na wabici ĩrĩa arũgamĩrĩire? Tũraria ũhoro wĩgiĩ maũndũ ta ungumania, maũndũ ta irumi, maũndũ ta kũnyararithia wabici ĩrĩa arũgamĩrĩire, nĩ kũnyararithia na njĩra ĩtarĩ atĩ, maũndũ ta kũnyua njohi, mũndũ agathiĩ agĩtũhũkaga na maũndũ mangĩ ta macio. Watho ũcio gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũkoragwo ũkĩrũmĩrĩrwo? Tondũ angĩkorwo nĩ ũrũmagĩrĩrwo, arĩa othe manyitĩkana na mahĩtia ta maya matĩrĩire gũkorwo makĩhũranĩra gĩturwa oro gĩothe kana gũkorwo makĩrũgamĩrĩrwo wabici oro yothe ya gũtungatĩra mũingĩ. Kĩu nĩ kĩũria ndakũria. Haya, wabici kana kĩama kĩrĩa ũkwandĩkithia kana ciama iria ciandĩkithĩtio no nginya ikorwo na wabici thĩinĩ wa nuthu ya kaunti iria irĩ kuo. Icio nĩ kaunti 24. Nĩ twoka rĩu harĩ marĩhi. Nuthu mirioni kana mbeca ici rĩ, ũkũrĩha wona kĩama gĩaku kĩandĩkithio biũ. No igũrũ rĩa mbeca ici ciringi 500,000, harĩ ingĩ ũrĩhaga ciringi 100,000, tondũ wandĩkithia wa ciama ũthiaga na mbere maita merĩ. Ririkana tũkĩanjĩrĩria harĩa twatarĩria ciama nĩ maita merĩ. Harĩ na 75 iria ciandĩkithĩtio kuma kĩambĩrĩria nginya mũthia, na harĩ ingĩ itarĩkĩtie kwandĩkithio biũ, itahingĩtie mawatho maya mothe, ona gũtuĩka mena mĩeri 6 makorwo mahingĩtie mawatho maya mothe. Mbere ya kĩama kĩandĩkithĩtio biũ ũrĩhaga mũigana wa ciringi 100,000. Rĩrĩa kĩama rĩrĩa ũkahingia maũndũ maya mothe twatarĩria nĩgetha kĩama gĩaku rĩu kĩandĩkithio biũ, Ici nĩcio mbeca iria ũgũcoka ũrĩhe, ciringi 500,000 kana nuthu mirioni. Ũguo irĩ hamwe nĩ ciringi 600,000 igũrũ rĩa mbeca iria ũkũhũthĩra kũhingũra wabici nene gũkũ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nairobi, kana kũrĩa ũkĩhingũra na thĩinĩ wa kaũntĩ ici 24. Ũcoke wethe mbeca ingĩ makĩria cia gwetha amemba kana kwandĩkithia amemba acio matanyihĩire 1,000, gatagatĩ ka maũndũ mangĩ matiganĩte, mĩcara ya maabitha arĩa megũkorwo makĩrũgamĩrĩra kĩama kĩu. Nĩ mũkũbatara indo ta ngobia, t-shirt, ũhoro wĩgiĩ imenyithia, ũmemerekia. Ũhoro ũyũ wothe ũgĩtuonia ũhoro wĩgiĩ kwanjĩrĩria kĩama gĩa ũteti. Ũyũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa marĩ na ũritũ wa kĩmbeca. Kũringana na mbeca icio ti thabarĩ hũthũ. Tũrore kana tũgũkire gĩcigo kĩa Mount Kenya, tũrongorerie imwe cia ciama iria ciĩrĩgĩte kwanjĩrĩrio, kana imwe cia ciama iria njerũ, kana iria ikoretwo kuo no nĩ ikoretwo na ngumo thĩinĩ wa kĩama gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Haya, kĩa mbere nĩ Chama cha Kazi. Gĩkĩ nĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria. Ti gĩkũrũ mũno, kana ti gĩikaru mũno. Kĩu kĩngĩ nĩ kĩa The New Democrats. Gĩkĩ kĩa The New Democrats kĩa mũteti ũĩkaine ta Thuo Mathenge wa kũrĩa thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ, kĩanjĩrĩirio mwaka wa 2012. Kĩama kĩrĩa kĩerũ mũno harĩ ici ciĩ haha nĩ kĩama kĩũĩkaine ta Tujibebe wa Kenya Party. Kĩama gĩkĩ nĩ kĩa gavana wa mbere wa kaũntĩ ya Kiambu, William Gĩtaũ Kabogo. Nĩ erĩga kuga atĩ gũtirĩ mũndũ ugĩte, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wauga atĩ mũgĩkũyũ ndangĩhũranĩra gĩturwa kĩa president hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene twerekeire kĩa mwaka mũku. Ũguo akĩanjĩrĩria kĩama gĩake gĩa Tujibebe wa Kenya Party. Ngũrani ya kĩama gĩkĩ na ciama ici ingĩ twĩ nacio haha nĩ atĩ ici ingĩ inya, ici igĩrĩ cia igũrũ na ici ciĩ thĩ, wandĩkithia wa ciama icio nĩ ũrĩkĩte kana nĩ ũkinyĩte mũthia, no gĩkĩ nĩ kĩmwe gĩa ciama iria twatarĩria hau kabere, ciama 22 iria wandĩkithia wacio ũtakinyĩte mũthia. Kwaga gũkinya mũthia, ririkana nĩ kuga kĩama gĩkĩ he maũndũ gĩtahingĩtie, no harĩ ona ihinda gĩkorwo kĩhingĩtie mawatho macio, ta kũhingũra wabici thĩinĩ wa kaũntĩ ciothe 24, gũkorwo marĩ na amemba matanyihĩire 1,000 thĩinĩ wa kaũntĩ ciothe 24. Ũguo ũkĩanjĩrĩria kĩama no nginya ũthiũrũrũke thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũkĩendagia kĩama kĩu kũrĩ andũ, nĩgetha metĩkĩre gũkorwo makĩandĩkithio marĩ ta amemba a kĩama kĩu, nĩgetha wĩtĩkĩrio gũkorwo ũgĩkĩandĩkithia biũ. Kĩama kĩu kĩngĩ nĩ kĩa TSP, kana nĩkĩo The Service Party. Gĩkĩ nĩ kĩa Mwangi Kiunjuri. Kĩu kĩngĩ nĩ kĩa NARC Kenya, nĩ kĩa Martha Wangari Karua, wakiri wĩ gatũ na mũteti kuma kũrĩa thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kirinyaga. Ririkana ici ti ciama ciothe iria irĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya, no imwe cia iria irathiĩ na mbere na kwandĩkithio, na imwe cia iria ikoretwo kuo, irageria kwĩhe ngumo makĩria rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩnene. Kĩu kĩngĩ nĩ kĩa kĩama kĩũĩkaine ta Civic Renewal Party. Gĩkĩ nĩ kĩa gavana wa kaũntĩ ya Murang'a, Mwangi wa Iria. Kĩu kĩngĩ nĩ kĩama gĩa PNU. Kĩama gĩkĩ gĩa PNU, kwa ihinda rĩmwe chairman wa kĩama gĩkĩ arĩ minister Peter Munya, kwa ihinda rĩrĩ nĩ minister wa ũrĩmi, no ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ kana chairman wa kĩama gĩkĩ oĩkaine ta Engineer David Kamau. Kĩu kĩngĩ nĩ kĩama kĩa Restore and Rebuild Party. Gĩkĩ kĩanjĩrĩirio mwaka wa 2012.